ya governor witware senator ati tondu ni ari chairman wa committee ya barabara ati he kambuni cia heirwo wira wa gwaka barabara kambuni oi no nake Ngai witu ndariaga ngima mundu wetagwo metagwo ati andu aya DPP andu aria mathitanganaga mathitango ma thirikari marora maratathi maria maratwareirwo marauga uyu governor ndari mahitia failo icio ciracokio ciothe ni tuurira Ngai makofi. Kwa hivyo tunataka kuambia hivi, wangoje, hatujaanza siasa na ila turendirwo kaundu kega muno ni muthuri umwe tutire ndogo no ndiraiguire taraugire wega araugire mwaka wa irumi tombe twetere tukinye next year tutikarumane irumi cithire cia ugeka campaign ko tumera matige gutukiria matigeciria ati tutingio mahota ni tukumahota na Ngai ari iguru ena ithue gutire kindu na kimwe magatutoria kani ati andu aitu riu to ni gutukira turathi kundu kungi ndikwaria makiria hau no ni twarikanira ati ni tukuhoyera governor wa Matangi ni tukumuhoyera governor wa Matangi na 2027 ni tugacagura governor we mutwe mwega we mucira marungireru ni tukamucagura ndirenda tuonanie na moko maitu mamenye mari kwao micii ati governor wa Matangi hamwe na andu a Kiambu ni twarikanira uguo na ithuĩ tũtikĩoĩ harambĩ ya ũrĩa tũgeithanagia ngeithi citũ tauga harambĩ ya mbere wa Matangi menda gũitwo nĩ mata maitwo ya kerĩ tũkauga tano mamenye mamũmenyere nginya 2032 kana atĩa harambĩ harambĩ mũndũ mũrathime itĩ mũrathime wakwenda ũkĩrĩa kanyuithĩtie rĩe tukireke ndumo introduce MCAs ya twena okai ya MCAs tafadhali kujeni tafadhali MCAs ya no mekaga ngo thina governor wa Matangi mahendetio ati hindi imwe mamurute gĩtĩ-inĩ makirega mutike maurĩra makofi MCAs ya to ni andu a nguvu mweshimwo tumweta mweshimwo Shogi kwao nĩ kũrĩa Nduberi nĩ kwathurĩtwo tumũrĩra makofi oya tawo mweshimwo Kang'ethe athurĩtwo Ngewa kũrĩa Gĩthũngũri mweshimwo tawo mweshimwo Mũhĩnja no nĩ ararĩa thikũ ici nĩ wa Gĩthũngũri taũni tumũrĩra makofi nake mweshimwo tawo mweshimwo Edi nake nĩ wa kũrĩa Nyathũna bande ya Kabete makofi mweshimwo nake tumwĩtaga Hezron tumũrĩra makofi acagũrĩtwo rĩa Bai mweshimwo tumwĩtaga Monica Kĩguro nĩ wa kũrĩa Gatũndũ South makofi mweshimwo tumwĩtaga mũndũ wa Ikino tumwĩtaga ũ etagwo ngwenda kumenya kana muthikagĩrĩria ka tutigane nao ati etagwo Cedric we wa mumenya ni ukunjira mumenyeire ko tumũrĩa makofi mweshimwo nake tumwĩtaga mũndũ wa kũrĩa Sigona tumwĩtaga Naftali Munyaka makofi kũrĩa Gĩkũyũ na mweshimwo nĩ mwega tondu one wa Gĩkũyũ o nĩ aregire gukundio matamaruru tumũrĩa makofi mweshimwo nake tumwĩtaga Professor Ngaruya no wa kũrĩa Gesha Tigoni makofi mweshimwo tunamuita Lawrence o nake turareheirwo juzi atwarucie mweshimwo umwe o nĩ Brad New ndaramenya kona ciothe cia mbunge no turamũbundithia nake no wa kũrĩa Gĩkũyũ na turamwĩrire oke turute wĩra na governor wa Matangi makofi mweshimwo nake tumwĩtaga Wangũi no wa kũrĩa Gĩthũngũri makofi huyu jamaa tunamuita Eric Warami na Cabros ena homa mweshimwo korute maski haha hena njamba irakũrĩrĩria onake tumwĩtaga mweshimwo Eric wa Cabro na Rami wa kwake ni Uthiru makofi huyu anaitwa mweshimwo Shira Gathoni ni wa kwetu Juja tumpigie makofi mweshimwo Wairimu ni wa Gatũndũ South tumpigie makofi mweshimiwa Zipi Ndua ni wa Gĩthũngũri tumpigie makofi mweshimiwa Esther Airongo naye ni wa kule kwetu Juja tumpigie makofi ineke na nywe jamba ici nake tumwĩtaga mweshimiwa Wangũi nake nĩ wa kũrĩa Kabete Kiamba makofi unake tumwĩtaga mweshimiwa Mwangi Kifu nake nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Chania Gatũndũ North makofi kwake mweshimiwa nake etagwo Wangũi na wa Kabe nĩ wa Kiamba Wanjikũ Sori wa Kiamba na twareheirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee makofi mweshimwo nake athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ etagwo Thogori tumuhũrĩre makofi kũrĩa Kabete mweshimwo tunamuita Mzungu Moja warembo hae huyo nake etagwo Mzungu Moja kana mweshimwo Kahũra no akũra gũtũ gwĩtagwo Kĩganjo Gatũndũ South makofi
Una tunamuita Father George. Ule father kogo mwamuona mukamutia turenda uga wa gutiwa atia wa gwikirirwo eko atia ni father na ni muthure kundu gwitagwo Nachu kuria Gikuyu nake niwe muhoyagira gavana wa Matangi makiria tumuhure makofi. Tuko na mheshimiwa Teacher Alice ama cute na yeye wakure pande ya Kabete tumpigie makofi. Twina mheshimiwa gwitwo Ireri nake no wakuria bibilioni tumuhurire makofi mega. Mheshimiwa nake tumwitaga mheshimiwa Muongi onake ashuretwo athuretwo kundu gwitagwo Limuru Central ungethie Limuru town niwe kusema tumuhurire makofi mega. Nake mheshimiwa athuretwo kundu gwitagwo Muchatha etagwo KK no ni ari mutumia mutigai gusimairo. Aya nake tumwita mheshimiwa Rahab no Gatundu South tumpigie makofi. Tuko naye mheshimiwa Gladys Wambui nake no wa Gikuyu tumuhurire makofi maingi. Tuko na mheshimiwa Odhis Power tumpigie makofi. Huyu naye amechaguriwa kawa sukari. Haya tuko na mheshimiwa huyu nampeanga nafasi kwa sababu mimi nilishindwa kulea ndevu. Na yeye ako na chemical special ya kulea ndevu. Ape wanaume alafu nipe haraka. Asante sana majority leader Governor Kimani wa Matangi na ndothe agatongora Ngai ni mwega. Tigai makoro geithio guo. God is good. Hogokira ucio ungi umwire ni wageithio ni mburu wa Kamenu. Na nie ngwenda kumuria kiuria kimwe. Ndimurie. Ni mukunjokeria. Ni mwendete governor wa Matangi. Muthuri uria murungaru uguo. Uria muhoreri uguo. Niona kuhingo njiraga governor ngino ngikinya nyanya ndingiturika. Ni kuhorera. Ucio niwe murenda. Na 2027 muraiga ni wa Matangi. Kuria gwitu Thika. Ati kuria gwitu ki? Tukwite rwimbo turaiga no wa Matangi, no wa Matangi, no wa Matangi, no wa Matangi. Iguko muraiga atia? Na nie majority andu akuria gwitu Thika ndiramerire mekunywa wa Matangi ta Queen na te mekumunywa take mamunywe rucini mamunywe thaa mugwanja na mamunywe hwai koguo hau niho turi turaiga wa Matangi tano te. Asante sana. Tupigie mburu makofi mazuri. Naomba nimkaribishe DS ili aweze kukaribisha governor. Tuolea mheshimiwa DS, mheshimiwa Njiro makofi mazuri. Ngai ni mwega. Tugethani guo andu aitu. Njitagwo Njiro, thura gukuria Thika na kwa inda riri ni munini wa speaker wa county ya Kiambu. Wa mbere andu aitu raenda mucokeria ngatho ni gututhurira muthuri uyu. Tarugama gitau. Muthuri uyu ndarutite wira mwega. Ni muri muona governor onge guku. Ni mukariganirwo. Athengio muno ikara thi gitau. Ni ndi kwaria maundu maingi your excellency. Tone ndaigua ni Mario no ni ngwenda kugo kiuki mwenjugi atiriri. Ithe mutiathurire governor wa Kiambu. No gakuri governor eri. Ne andu acio marathaka na governor iti andu a Kiambu marathaka nao. Tondu ria wikite governor matharau ndukagwe ni wa Matangi weka ni governor wa thuri wa Kiambu kana tiguo. Governor uyu arokire aramurera matawa aramurera ICD iria mutari muona governor macinani ithe ndaroka na numenye ndaroka siasa muthenya uria arioka siasa ni aria governor atwiraga thaa ici ni kuruta wira manifesto ire kire nayo ni ndi arathiagira ora page kwa page na riu thaa ici arorete barabara araugire barabara cia guku ciothe Kiambu ni ciothe no ngi thonde kora inda ririku ona gutwika thirikari nene ni aregete na mbeca citu cia barabara no Ngai ni mwega ni iracoki ni ndiracokire riu iti barabara turathondeka mathibitari ithu tutirikitie o uguo majority ndauga tutire na thina na mutambo ucio urarehwo wa mbeca no ni mwega no ti riu tutingitikira andu aitu mararage barabara matari ndawa ati kwi mutambo uroka no nga mutambo gweterera thibitari koguo ni turahoya president witu na gitio na itumwendete mutambo tire na thina naguo no areke
twambĩrĩrio kahora tũgũre indo citũ tarĩu kũrĩa Thĩka ndĩramenya ciumia igĩrĩ igũka gũkwambĩria maandamano tondũ thibitarĩ ndĩrĩ kĩndũ na panadu na andũ marauga nĩ kaũntĩrĩ na tondũ ti ithuĩ nĩ arekererie ndawa tũgũre ndawa andũ mathondekwo nĩ araugire tũtikũrĩhia thibitarĩ na tũtirarĩhia kana nĩ mũrarĩhio rĩu tũrenda tũengere ndawa andũ a Kiambu meke atĩa kana tiguo no tondũ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte ndikwaria mũno ndĩrenda njũe mwĩkĩo rũgamai andũ aitũ gavana akĩone nĩ mũmwendete tũkarĩrĩrie gavana witũ wa Kiambu arĩ na andũ a gũkũ Kenya. Thank you so much.